Good. Thank you muno mwiroreri witu wa Inooro TV haria hothe uri. Njoroga githinji ni makomarikia na wakiri Karanja kuma kuria Naikuru makiaria uhoro wa ithurano na mawatho. O wakana ni turoraga uhoro wa ugima wa mwiri riria kanya kau koneka na rucini ruru ndira twari uhoro wa mirimo ya heho na muno arthritis. Ririkana twi mweri-ini wa heho nene, twi mweri-ini wa mugwanja. Mundu ro gututeithia gutaukwo ni mathina macio maria manyitaga mwiri kumana na heho ni ndagitari Chris Wambui kuma kwa Health Link. Twinake na ungikorwo na kiuria, ungikorwo no tungata ukwenda, namba itu SMS ni raruta wira ni 22488. Ndagitari Chris Wambui geitheka rucini na karibu sana Inooro TV. Thank you muno. Good to see you. Gagicokia ngatho no ndagohe kamweke gaka tukorwo tukiruga uhoro ugima wa mwiri na mostly tukorwo tugitangikira thikeria neroreri Inooro FM TV niguo tukorwo tugitaukwo atiriri mangikorwo makimenyerera atia tondu kiu nikio gikorwo gigia bata makiria ona ti kurigita ati wota ina arthritis ri ni ati ungihota gwika ukorwo ukirigiriria nawe wina arthritis ri ehi no ko uritwo ni mwihoko kana ugakorwo nduri na matanya kana mostly ukorwo ni urwage ko losete hope ugakorwo ukimenya ati ni murimu waku tondu kwi mundu ugikoragwo we murwaru agetikira murimu nake itania naguo uguo tugakorwo tugitaukwo na oho no tugakorwo tukiunderstand ati riria mundu twakorwo tukicira uhoro wa arthritis tugikorwo tugucira uhoro wake naguo. Karibu sana. Ni ndirakuonete guku gwitu gwa Citizen TV. Yes. Ni undu wa mundu urakuona rita ria mbere kwa Inooro ri ta witamburukia ndagitari Chris Wambui no kwa aumite ko tareke tukumenya makiria. Thank you muno once more again tutago ndagitari Chris Wambui kuma kwa Health Link na Health Link tukoretwo tugata mostly tukorwo tukika address mathina maingi mostly uhoro wa ugima mwega wa nda na uhoro wa arthritis na tugokorwo tukihira muno uhoro wa mathina maria makorwo me chronic kana maria makorereire mwiri na mostly riria twakorwo tugicira uhoro wa arthritis kana murimu wa arthritis andu aingi makorwo magiciria uhoro wa murimu ungihota tu okumanageka murimu utangihonwo murimu utari ndawa murimu tu no painkiller we ukuhuthira ugu tugenda gukuhe mwihoko na tugakwira ati murimu wa arthritis ri ti ni murimu ukoragwo uguthimakiria ma marungo na ni murimu ukona tofauti tondu mostly uguo niguo tugikorwo tugicira kuringana uria akimatariria ri uguo no nyenda andu makorwo makiunderstand atiriri ati murimu wa arthritis no nyite ritho no nyite ngoro no nyite mahuri uguo ni kuga ati nginya no nyite ngothi tondu ni kuri mithemba mingi arthritis na mostly ni kuri condition ingi ciukanaga na ndariri cia arthritis mostly they call specific arthritis no igakorwo na reaction ta cia arthritis ta mostly ni kuri twitaga reactive arthritis reactive arthritis ti ni murimu wa arthritis mundu taringi ni akoretwo na infection cia nda kwa ihinda iraya no mwiri wake ukambia gukorwo na reaction joint-ini ni undu wa kindu gitagwo synovial membrane ka tissue ile gukoragwo gi pretend cells riria yoka thiini wa nda tukamita the mucosal membrane ikuri preventaga the erosion ya the tissue cells cia mwiri uguo ni kuga atiriri uguo he arthritis ingiuka ni undu wa we gukorwo murwaru murimu ungi ni kuri mostly the no gitwita POTS nayo ni type ya tutingiuga mostly ni arthritis itago posture osteochondral arthritis syndrome uguo ni kuga atiriri ati we ungikorwo na mathina ma ngoro no abi kuigua maguru maku makiimba aya ungikorwo thakame yaku ndahota gucera wega mwiri ri no abi gukorwo na fever uguo gakorwo atiriri ni urathi thibitari ugathimirwo higo ciaku tondu mostly condition iri ngituma maguru maimbe ni riria ungikora na condition ya higo no gakorwo nduri na thina wa higo ugathi ugathimirwo pressure yaku no gakora ngoro yaku ni irahura muno na thiathi mundi na thina so uguo ugakorwo na condition nyingi iria surround riria tugukorwo tugicira uhoro wa arthritis no tungikorwo tugithie commonly thiini wa Kenya
nĩ kũrĩ the most common type of arthritis na nĩyo mostly nĩ tũrĩ rheumatoid arthritis, nĩ kũrĩ osteoarthritis, na nĩ kũrĩ rheumatoid arthritis, na nĩ kũrĩ thĩna ũngĩ twĩtaga sciatic nerve kana ũyũ thĩna wa nerves. Na ũngĩrora mathĩna macio rĩ, almost 90% ya homestead gũtirĩ relative kana ũtarĩ thĩna wa mau mana twauga. Ũguo nĩ gũkiuga nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩongerereka, na kuo gwakinya kũrĩ athuri thĩna wa gout na uric acid ĩgagĩkorwo ĩkĩongererekeire makĩria, nayo tũgakiuga is more of a lifestyle kana mĩrĩre itũ ũrĩa tũrakĩria. Ũguo nĩ wega tũgĩkorwo tũkĩ-understand atĩ mĩrimũ ya arthritis rĩrĩa twakorwo tũgĩcira arthritis kana rĩrĩa werwo wĩna arthritis, nĩ wega ũgakorwo ũkĩ-understand atĩ that is a bracket of illness, atĩ nĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩhumbĩrĩtwo na rĩtwa rĩmwe. Ũguo nĩ gũgũkorwo na different types ya arthritis na iria tũgĩkorwo tũkĩenda gũtaũkwo makĩria na mũndũ akĩmenya atĩrĩrĩ ciatuĩka tofauti nĩkĩ, na mostly rĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma atĩ we wĩna arthritis ĩno rĩ werwo wĩna arthritis tofauti na ũcio ũngĩ nĩkĩ na ciothe ciagĩtuĩka no arthritis. Ona tatuĩre thengio mũno nĩ ũrĩa wakiuga tatuĩre tondũ mostly the reason ndauga ũguo rĩ nĩ ũgũkora mũndũ akwĩra ndagĩtarĩ ndathimwo ndĩrwo ndĩna arthritis, ũkamwĩra ĩrĩkũ niĩ ndĩrwo ndĩna arthritis tondũ ndathi arthritis nĩ tofauti. So you find that person already mentally meciria make nĩ atĩrĩrĩ arenda kĩndũ gĩa kũhoreria ruo tondũ nĩ erĩtwo na ndĩkĩhonaguo. So mostly nĩ tũgũkorwo tũkĩrora type of arthritis, na mostly tũkwambia na thĩna twĩtaga rheumatoid arthritis. Na rĩrĩa twakorwo tũgĩcira ũhoro wa rheumatoid arthritis, andũ aingĩ nĩ mahoũkaga mostly arĩa mena thĩna wa rheumatoid arthritis tondũ mostly tugaga nĩ autoimmune. Ũguo atĩ we hatirĩ ũndũ ũngĩhota we kwĩrigĩrĩria. No nĩ tũreka study tũkona rheumatoid arthritis despite as being an autoimmune, it have a condition of trigger. Atĩ he kĩndũ kĩmĩkosaga kana he kaũndũ trigger na gĩkũyũ tũngĩmĩta tuge he kĩrĩa gĩcanjagĩra atĩ thĩna ũcio ũkorwo atĩ mũrĩ family ĩmwe mũndũ ũmwe nĩwe wakorwo ũkĩnyitwo he kĩhumo kĩa ũndũ ũcio. Mostly nĩ tugaga trigger ya mbere nĩ environmental kana condition cia environment na thĩna wa genetic kana genes cia mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mwĩrĩ waku wakorwo na triggered nĩ ũndũ wa genes rĩ, nĩ kũrĩ factor iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora iria ũtangĩkorwo personally under control. Environmental condition rĩ nĩcio tugaga atĩrĩrĩ they escalate kana nĩ citũmaga thĩna ũcio wongerereka kana wĩhĩrĩrie makĩria. Environmental nĩ marĩa makũrigicĩirie marĩa ta rĩu mostly mũndũ ũgucagia thigara na hatĩka-inĩ ya gũkorwo akĩdevelop thĩna wa rheumatoid arthritis. Mũndũ ũkoragwo na unhygienic environment kana handũ hatarĩ na ũtheru, hena pollution gĩko kĩingĩ, rũkũngũ kũingĩ. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa maikaraga kũndũ kwĩna kware dumping sites, maũndũ ta macio no makorwo makĩrigĩrĩria gũkorwo magĩka ũguo. Nĩkĩ gũthiaga na mbere rĩrĩa twakorwo tũgĩcira ũguo? Rĩrĩa mwĩrĩ waku wakorwo ũkĩproduce excess white blood cells, atĩ kana white cells ciaku nĩ ciambia kuongerereka white blood cells ciaku, ũguo nĩ kuga mwĩrĩ waku no ambia gũkorwo na immunity igũrũ mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩgĩa kamũrimũ o gothe kanini kana ũgĩe mũrimũ ũcoke ũhone, white blood cells ciaku citigagwo ci accumulated ci nyingĩ mũno. Ũguo cikagĩa na confusion na cikagĩa attack. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũndũ wa gũkoragwo kũrĩa condition ĩrĩa environmental yaku kwĩna gĩko rĩ, white blood cells cikorwo cigĩthondekwo ci nyingĩ mũno nĩguo cigerie kũhũrana na infection iria ciraingĩra mwĩrĩ na thigara ĩrĩa still no ndũĩka wanyita environmental thigara no na nĩ gĩko kĩraingĩ. Ũguo mwĩrĩ waku no nginya ũgakorwo na white blood cells nyingĩ mũno nĩguo cigerie kũhũrana. Ũguo nĩ kuga atĩ ona andũ arĩa mahũthagĩra drugs, andũ arĩa mahũthagĩra processed food ona magakorwo me hatĩka-inĩ oyo ona njohi, andũ arĩa magũkĩhũthĩra makĩria ĩgakorwo yo nĩ escalate. No yo nĩ tũgũka gũcira tũngĩona time ũhoro-inĩ wa uric acid. Rĩrĩa condition ĩyo yoka rĩ, immunity yaku nĩyo yambagia kũhũrana, na tugaga mũndũ rĩ o ũrĩa aratuĩka more strong rĩ nĩguo arahũrana na kĩ na mĩrimũ. No rĩu haha nĩ mwĩrĩ waku ũrahũrana guo wenyewe, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo confusion atĩ white blood cells ciaku rĩ cia confuse ciambia kũhũrana. Ũguo nĩguo kuga atĩ mwĩrĩ waku nĩguo ũrahũrana guo wenyewe. Haha tũngĩhota kũmanage atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ kwakĩgĩca ũngĩkorwo nĩ ũnyua thigara quit. Ũngĩkorwo wĩna handũ environmental condition kũndũ gũkorwo na coalition na kĩ ũgakĩgeria kweherera.
riria mundu akorwo thina uyu ri ni kuigwa mundu agikuwa ati ndagitari rucini nirio ni ndina rheumatoid kana mostly thina uyu wa rheumatoid ri reke twambe tuge unyitaga atia rheumatoid arthritis ri iatakaga kindu gitagwo the synovium kana ngirithi ire ko gatagati wa joint na tugaga atiriri the smaller the joint the lesser the synovium ati auria joint nini noguo ngirithi yo nini uguo niyo irikaga na ihenya uguo ti ati ici citikoirikite ni cikoirikite no reaction kana mundu agiugate kureact kwa joint iria ri gugukorwo kwina ihenya muno compared na joint icingi uguo ni kuga ati joint cia rheumatoid arthritis ikwambia ku affect the smallest joint kana ciara joint ta gaka exactly toto tunini kamaru tiyo ya iru ira ina ngirithi nyingi na ina cartilage nene uguo ni kuga ati gaka gaitwo kurika ri gakurika na ihenya muno na gagitwo cartilage kurika deformity cigiuka ri gaka niko gaku develop na ihenya uguo ni kuga atiriri reaction yambagia kuifirwo kana mundu ambagia kuigwa reaction icio joint ini iria nini uguo ni kuigwa ciara ciake na mostly ciambagia in a simple way ukaigwa ati kiara kimwe ri ni giatuka stiff muno ndatugutamburukia kiarega ugathugua kana ugagi keep warm synovial membrane iria ri igatuika a bit softer igatuika scarcity urito wayo ri ukahutha uguo ni ugutuika flexible kidogo hayathi na mbere ri igambia gu cause riria ngirithi yambia kurika ri ni kuri kindu gitagwo the synovial membrane ngirithi iria ri ni humbagirwo niguo ndigaitike kana niguo cause flexibility na ndigagikwo expand kana extend kana guthi na mbere joint ini makiria uguo ni kuga ati joint iyo ri ikambia kuga ati ri ngirithi ino ni rathira uguo ni tuibaimbe ndigaitike ndigakorwo ni kurerora riu kambia kuona ati joint yaku ni yambia wimbo riu wimbo ucio niguo rehaga deformities kana ugatuma riu joint riu wonje riu ndungihota kunyita gikombe na ndungihota kugia na ciara ciaku cigakorwo cikigunya niguo hindi yo ndagitari Chris Wambui ri mundu arigua ruo mundu actually ariwa hano andu ingi magia confusion ugakorwo no ambia gukorwo gwi stiff ni ciregatha no gambia gukorwo na numbness kugandika kuganda no gambia gukorwo na needle pain kuigua tumithua guku guo tari tucingiri turakugia na riu after that riu gambia kuigua gitamburuki guoko kana ugikunja ugakorwo wina bit severe pain na ruo riu rugauma hau rugathie wrist-ini yako haria wohagira tha riu haha naho ri ukaigua ruo woma hau gathi kigukora uguo ni ruo rwina motion uguo no raikara na no tikara handu hamwe rathi rukextend ni rurathama na most chances ri ugukora ni kuranyita guoko kuria unactive compared to the other type of arthritis uguo ni gukora atiri andu aringi mahatikagio ni thina wa rheumatoid arthritis ri wambagia mwena wa left no koe wa right wakambia left right ukikoe wa right wandika kambia left right ri ni urio left ri ni umotho guoko kwa right ni kuo mundu ahuthira muno kana andu ingi ni akiria koguo guku huthiraga muno ri gutirwaraga gutiko gukwambirira guku tuhuthira muno ri gukwambirira guthiaga atia riria rheumatoid arthritis yambia ku affect ri affect kindu gitagwo the synovial ngirithi uguo ikambia gukorwo much stiff uguo oria uraikara ihinda iraya na nikio igwaga andu aria makona thina wa rheumatoid arthritis magikona mo complain hindi iria men non active kana matarutite wira muno ka riria mokira rucini niki tondu ngirithi yo ri ni twikaga sticky na ni nyitanaga na the kindu gitagwo the cartilage kinyama kiria kiumu no ni kigeire friction kana kambire gukona kindu gitagwo wear and tear na ruho ucio menya wear and tear ni murimu ungi ndikana wanyita na nikio tuga ati wewe na thina wa arthritis no ko ina mirimu makiria ma umwe joint ni imwe wina mathina maingi uguo ni kuga atiri riria joint yo kari ni kumaga mundu agakorwo na dryness tugire ati ni affectaga the synovial membrane na synovial membrane ri igukorwo igikorwo igitagorizwo tofauti taru ya Kenya ndaini ri igwitwo the mucus kimira ya Kenya joint ri ni ngirithi no igako intensity ni irako tofauti no riria irako riria wage thina witagwo rheumatoid ri ni ugiaga condition ingi itagwo season ri ni go dry
kwa grithi iyo okay taru kuma uguo ni kuigwa mundu akiuga ati ni ndirang'ara muno mata na ni ndiraigwa maitho makwa ri me dry muno na mostly ri ni ndiraigwa githuri giakwa ri ngihuhia ri ni ndirastrain kana ngaigwa kina ruo muno kana na ngoro yakwa ri ni ndiraigwa yahura ri tarimwe irakorwo na macupu ni uraigwa mundu akiuga ati ngo yakwa ndaigwa ta yanyitwo ni gibunga ndaigwa ndamiruga ndaminyitirira uguo ndarigwo niki mostly auria grithi ire rathie dry uguo noguo conditions ciaku ciria ciawacanite na nikio ngwiria ni nyitaga makiria maki ma joint igathie nginya organs iria ingi uguo riria wagia thina wa dryness kana gukorwo wi muniaru kanua gukorwo maitho maku nduraigwa mena tears kana uraigwa maithori maku nduri yani maitho ni me dry mostly ugakoka understand ati to nginya ukona thina wa maitho no ukona thina wa arthritis to nginya ukona thina wa throat no ukona thina wa arthritis uguo ni wega andu magakoma magitaungu na kuri angi magithia nginya magagekwo x-ray tondu githuri kiao ni maraigwa rimwe ni maraturwo ni githuri no magakora thina matire ndaroneka condition no ni aturagwo ni joint uguo ni gwenda ungikona ukona thina ucio wa guturwo ni joint na ni ukoretwo ukorwo na thina ucio still ukorwo ki understand atiriri high chances no ukorwo na thina wa autoimmune na no ukorwo na thina ungi twitaga lupus no riria turacira uhoro wa rheumatoid arthritis ri ni kona condition ingi ya locking of joints ngikani roigwa mundu akwirite ati gutembeaga ndaigwe joint yakwa ni aroku na ndingithie ringi no nginya njeterere hanini ka ndimithugue hanini ka ndimigire kindu kihio icoke ambi guthie ringi mostly ni ngirithie koragwo oria rathie wite out no guo joint yakwa irathie ringi irokete uguo gakora nginya mundu ni agia deformities ati iru riake ni riratamburukaga no riu ritiratamburuka another symptoms ni gukeka ukaigwa mundu agitamburukia akioya kuguru gukeka maguru joint ciake ciothe agitamburukia nginya moko ciara cia maguru cia moko ni arakeka muno mostly ni condition ikoragwo ikigia andu ingi muno ni ri miaka tugaka mostly rheumatoid arthritis is the mostly arthritis ile caused andu ingi gukona trauma kana guoya ka kuhahuka muno tondu ni koragwo ikinyita the most active people na nikio wigwire mostly the active the most energetic or healthier people nayo ni group ya kuma ya teenage 20 something to 45 na ni condition ingi twitaga solar late reactive rheumatoid arthritis iyo ni kunyitaga wina miaka 60 no ru hau ni escalateaga na ihenya muno tondu iturite ho no uria mwiri waku urahotaga kumimanage kumirwa ikorwa nayo haya hena muthemba ungi hena mithemba ungi mostly uria ugikoragwo ukigomera andu ingi naguo ni thina twitaga osteoarthritis na riria twakorwo tugicira uhoro wa osteoarthritis ri tugaga ni wear and tear o toria mundu agitwarithia ngari yake ri indo ingi to nginya ati siko ni accident yageire kana ni he kindu aguthire niguo akorwo agicenjia ni guthie cithire ciarika na ciathira uguo mostly ni gukora andu aria makoretwo makikorwo me heavy loaded kana andu aria makoretwo magikuwa indo nditu mundu ru akorwo agikorwo mwana sport kana ni akorwo na mithako ni involve uhoro wa mithako mundu ru akorwo na injury kana mundu ru akorwo agwite agri akorwo na accident hatikaine ya gukorwo akigia thina wa osteoarthritis the other ones ni mundu uri wa korwo obese kana weight nene ona ke hatikaine ya kugia osteoarthritis na ni maundu maingi mangikorwo magitrigger thina wa osteoarthritis this is more active activity iria tukoragwo nacio ino engere tugire ni autoimmune ni mwiri waku gwenyewe o ni activity iria tukoretwo tukiruta uguo ni kuga ati is also more lifestyle no riu no ti lifestyle ira tungiuga atiri ta ya uric acid tondu no tugukiona opportunity tucira ino ri ni kuga ati joint yaku ri ungikorwo ni rwakorwo na most ino nayo affectaga the bigger joints ere getugire la affect joint nini ino eko affect joint nini taru mostly ugikora we no koraga mostly taru mostly branch ere ito ya kenori dikoragwo na lift na ikuru na Nairobi niri no gakora mundu agikinya floor tondu second floor ya Mobi Plaza agikinya haria office thibitari ni cituri
arauga mbu tondu menye riu oria kuguru ri wait na niko koroga na complain andu makiuga ati ngiambata stairs na ngiikuruka ri ruo rwako ni ko rumenye umenye riria urathio tabarare kundu kuigananire ri wait yaku ko me balance no riria urathi upstairs kana downstairs down the hill or up the hill wait umekua na kuguru kumwe ugicenjanagia woyaga ugakinya ngathi ukathie no enge so weight yo yothe ri ukoragwo ukime expressera joint na nikyo kuiga mundu uria ena condition yo ni agukwe ni ngiamba takarima kana ngikuka thina wako ni gukoragwo wi muingi tondu weight yo ni yakorwo nyingi uguo ni kuga atiriri riria na ni gukora most yakiuga uhoro wa hip joint sitagwo honge cionge cia maguru na maru ndagĩtarĩ nĩ wĩge kũyũhio honge cia magũrũ na maru ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa arathiĩ cirĩkĩte rĩ noguo weight ĩyo ĩrathiĩ ĩkĩte atĩa ĩ-affectĩte na rĩu ici nĩ cikaga cigĩta kĩndũ gĩtagwo alternating gũikaga cigĩcenjanagia cicenjanagia nĩkĩ rĩrĩa ũngĩkona uguthitwo iru ria right ka ria left ri weight yaku yothe umitwaraga the opposite leg kana kuguru kungi na kuguga korwa atiriri tugire weight no ri we ntero kandi undu wa weight nyingi despite kugo horo accident na icio ingi uguo ni kuga ati cartilage iri ri ni gukorwo ikirika muno tondu ni rakua weight iri tage gukorwo igikua uguo gukora ati joint icio ni ciakate ni yarika na kuguria kungi gwakorwo ni kwa korwo na healing kana ni kwa hona tondu ni gukiongereirio sorry ni gukiongereirio weight uguo ni kuga atiri kungikone gukiongereirio weight ri ni gwatiga gweka atia kurika uguo guku kungi ri na kuga kiuga atiri reke njoere guku kungi tondu ni kuhonu ri na guku kungi na kuria kungi gukarika so comes a point ate maru mothe maku ni maratura not matiambagia mothe magitura kwambagia kumwe gukahona kungi gukarwara uru weight igakora atiri guku gutiako kwahona guku kungi gukambia ruo uguo gakwaru guthua na meri good ni hauma muthemba wa gatatu ni ruba Lumbar spondylitis lumbar spondylitis ri ni arthritis na mostly ino ni arthritis igiaga andu aingi na ka affect andu aingi na mostly atumia na andu aria makuaga mirigo muno na mugongo na ciande mostly lumbar spondylitis ni kuga compressing of the disc cia kugukomanira gukomanira okay na riria cirakomanira ri tuga citikomanagĩra even ati ciothe ciguka cikomanĩire ni kurikĩtwo gwĩtagwo bunching or herniated disc yaku no yume imwe andu aya mariko na thina wa bunching of the disc ri ni andu aria mehiũragĩria mĩrigo kana andu aria megumagira kuoya kindu na most rugakora atiri mundu ucio akiuga guoko gwakwa kwihinya gukira kuria kungi uguo no ukona kindu gitagwo no uthi gukinyanga kindu uhuguke ukuite murigo uguo disc yaku ri no ibudge kana no ihuguke onayo ikorwe ikomeire mwena na riria thina wa happen ri mundu akona pain ya mugongo kuringana ha disc yaku munyiginyi-inĩ wa mugongo ri yumite na nikyo kuigwa thĩinĩ wa mugongo andu aingi ni makoragwo na thina ungi ingenda ku address thina wa nerves kana gutura andu manyua ndawa cia nerves ni nyenda andu magakorwo magitaku riria wina thina wa kuganda either ni moko kana ni maguru kana ni gukorwo na muscle pull ni wagirwo gukorwo ki understand kana ni uru wakorwo na history ya mugongo ngikorwo ni uru wakorwo na history ya mugongo until nginya ukorwo gisolve thina ucio tondu compressing of disc ri igutuma mugongo waku uture itumi ugie na muscle pull itumi ugande na kuru igituma ukorwo na pain nyingi muno mostly thiria tugohoro wa mugongo na no itume nginya ugakoragwo ugifeel numb kuringana kuganda tena tuge ati disc ciaku ri tungicira pata bro uri cikoragwo ri ingiuma mwena wa left ri uthiaga nginya mundu tara lose balance ndiuga ni roigo mundu agikwa ni ndugugaga rimwe kana ingikuwa kamurigo njoke ndige ri ni njugua mwiri wakwa wa lose balance gacoka ngaigua control yakwa ya nginya take motion ina thina the other condition ingituma wina thina wa mugongo no koragwo i concern kuri andu aingi ni kugia thina twita sciatic nerve kuigwa ruo rurauma mugongo rugathie rucerete nginya kiara giaku kiria kinene na mostly ugakoraga nginya motion kana andu gitembea ni kurakorwo gwi challenge haya ni undu wa mathaa ri ta tuhutirie na njira nguhi muno uric acid na tugithi ku uric acid he mwiroreri uranjiwira ngurie kana arthritis nere stages tondu anga muthuri wake arerirwe stage ki
ati muthuri wake arerirwo stage 1 ya arthritis tugutiria uric acid then stages thank you muno once kile tugukorwo tuki-understand ni ku-understand uhoro wa uric acid tugaga gutire mundu uriaga uric acid mostly turiaga kindu gitagwo purine uguo ni kuga mundu uria uriaga nyama mundu uria unyuaga njohi mundu uria uriaga seafood na mundu uria ukoragwo agikorwo akiria processed food ni ehatikaine ya kugia kindu gitagwo uric acid na uric acid riria yokaga deposit ikoragwo in two state ikoragwo in solid state solid ni kuga ni tumahangarata na ikoragwo in liquid solid uguo ni kuga ati riria kwagia heho iyo ni itumaga andu aingi mage na notion ya kuga ati riria kwina heho ni duragwo ni marungo muno mostly ni uric acid tokoragwo tondu ikoragwo in state ya solid uguo ni kuga ati riria rahatuka joint cia kuri ni kosaga irritation kandu kaigwa karuo kahana tari kurarakwo na igacoka kaigwa joint icio cina ruo ruhana tarwi na heho kana cold fever ukakaigwa karuo tari karuhuho karahatuka maru-ini maku na hau niho kuigwa yathi na makiria kana yongerereka igukosi needle pain kuigwa gutheca thecwo makinya burning sensation kuigwa makinya maku mahiuhite na ni gukosi kindu gitagwo headache kurio ni mutwe fatigue kuigwa nogereire na gukorwo na yellowish urine gukorwo na mathugumo mamatu muno na me thick in color ya yellow in color na kuiguaga sometimes ni uragia burning sensation riria urathi gwiteithia kana kahinda kanini na mostly riria wanyua mai maingiri mostly womure ukaigwa dalili ciaku ni cia suppress kana ni cia nyihanyiha uguo wega andu makoma ki understand atiriri uric acid despite treatment yake no nginyoka korwo ki understand ati ni mwiri waku tarahota ku excrete uric acid kana no wara deposit uric acid nyingi muno higher stages cia arthritis stages cia thiaga na severity ati ore joint irikite hanini irikite muno na uko joint ikoirite cartilage kanina ukaigwa riu iru riaku riu no rikirwo ni replacement kana hip replacement tondu ru cartilage yori irikite hathi kindu kikwambia gukura umenye toka health link tukuragia kiria kiho uguo ni kuga ngikwa irikite gathira hathi kindu gia gukuria neguo thengio ni kuhonagwo actually that's a good question na kini kiuria gikoragwo gikihe thike aerori stress muno tondu ru riria wakorwo kirwo ati we wina arthritis no guturo manajaga kuni kaundu gakia mundu na nikyo gwire nika traumatizaga young generation tondu riria wakira mwana kana mundu wina miaka 22 25 that is ati kuma umuthi wa bia dawa nginya riria ukuru-ini waku kaundu ko nikagiaga no menye dawa ici mostly cina steroids na cina painkiller uguo no cirehe mathina mangi ta mahigo no cirehe mathina manda uguo tugakimera there is a big hope to health link taru thina uri kuretwo gutugia na tuhotete gusolve ni thina wa rheumatoid arthritis tondu twina formula gucokia the synovial membrane na irahuthira for just 3 months you can imagine at relief yo we nayo akuma maisha maku mothe kunywa dawa mieri 3 tondu tutihota gwithirania ndeto ciothe ndagitari mundu angigukoraku na angika atia nigetha onane nawe etamburukie mathina make mostly tuko na branch nyingi tuko na branch Naikuru Keno Nyahururu Naivasha Kitengera Naikuru na mwena wa Keno na Nairobi tuko Hamumbi Kenya Cinema building itagwo Commerce House gorofa ya gatandatu Keno tuko haria Mumbi Plaza mundu ungifatara gutuona no ingire website ini itu www.drchris.co.ke kana no atuhurire namba citu cia thimu 0721 500 900 gifogo mugwanja igire imwe 500 900 na agikorwo akigia mwihoko ati riria woka health link ni tukogo tugikuhe diet free of charge ya horo wa arthritis mathina manda tondu turauga prevention is better than cure ni hari arume na atumia mathinikaga muno makona mathina maya ma arthritis mostly tugaga category uric acid athuri nio makoragwo mambereire no ni turauga ni habit uguo ni kuga ni maria nyama muno ni manywa njohi muno tumaundu tatu
twoka kuria atumia ne makona thina muno wa lumbar spondylitis uhoro wa gukua mirigo mingi gukorwo magithukia indo nditu ugo ne makona thina mostly wa mugongo twoka ne thina wa osteoarthritis the same thing ni atumia twoka ne thina wa rheumatoid arthritis na tukoga ni athuri haya hena mundu ha aranjira baba wa uri akoretwo akikaya muno ni maguru that miguu na muuma and sometimes anashindwa kutembea alienda kwa daktari akaambiwa ni arthritis but they were not sure what kiliani kiriko what they no gekorwo wiki thank you muno oria gwirire tiriri no ako iruri rimwe rina osteoarthritis na no riko na rina thina wa rheumatoid arthritis ugo point ni atiriri angihota guka clinic ri ni tukuhota kumuthima ni tukuhota kumuhura mbica na ni tukuhota kumweka MRI ni gutumenya ati ni nerves yake ida thina ni uric acid tuthime thakame twike test icio ciothe ni gutuhota ku identify na woka health link tutiko limited to one test at test no todo ni atani positive because that is another challenges ekoreto ho test yo emwe atani positive toka eliminate other condition ira sigikona condition sigikoro sikirehe thina ucio taru ntuge we no woka ni twakuhura mbica ni tuona iruria kurima na osteoarthritis tutingi kulimit gwika test ya rheumatoid arthritis naguo thank you riu ngwenda uge horo ndagitari thaa cito ni ciathira no cokia giki my level of uric acid is below normal hena ugwati ukiugaga horo ndagitari Chris Wambui hena ugwati tondu tugaga mostly ndorako mwiri waku either ni ura excrete giko muno kana ko ni aranywa mai gukira the normal rate na ni tugaga despite guko mai ni mabata muno mundu ni ageirwo gukorwo atagukorwo akenywa makiria ma tugaga milimita magana ml magana matano ugo ndunginywa tirita ngima atuge uranywa health way mai ugo ni kuga atiriri the moderation ya kunywa mai is also very important tondu ni eteithagia ku excrete giko no gikorwo ni wakenywa maingi makiria no ikorwo excrete the minerals iria citeithagiria mwiri witu ta zinc na calcium ugo no gukorwo na pain kana joint cia ku despite recommended gukorwo kenywa mai na ngagicokeria ngatho ni undu wa gutuhe kamweke gaka na mundu ungigibatara gutukinyira no kutuhurira namba itu 0721 500 900 thank you muno ndagwetikiria to ni maretia ninge ni wega tugiteithanie ni tondu wa mathina maya makiri kuo tondu mirimu ne ingihira ndagitari thank you muno wacoka health link umageithia muno good tumana ndagitari Chris Wambui reka tukinya hau nundu uria mathaa matutwarite ti ciuria ciathira ciuria ciri oho no reke tuthie tabarira-ini ya Kimuri njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndigatiga kuga titaguku kumagoa